Wĩ mwega, ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ti ng'eni, tũrarĩrĩria ũhoro wa HIV and AIDS. Na nĩ njũĩ he mũndũ weyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtigĩtie kwarĩrĩria onakorwo no mo tũrarĩrĩria, no nginyagia tũmenye atĩrĩrĩ, tũgũkinyũkia makinya marĩkũ, tondũ tũhana tarĩ gũcoka tũracoka na thutha. Ũhoro wa discrimination ũrĩ o kuo, yani gũthinĩkanio nĩ ũndũ atĩ we wĩ HIV positive. Ũhoro wa kwaga awareness ũrĩ o kuo. Ũhoro wa gũ spread HIV and AIDS ũrĩ o kuo. Koguo tũrarigwo nĩ ũhoro mahetwo kana nĩ ũhoro tũtaraheana wega ĩ, kana nĩ ũhoro ũheanĩtwo andũ makaũrega ĩ, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na tondũ HIV and AIDS bado nĩ kaũndũ kagomeire andũ a bũrũri ũyũ rĩ, no mũhaka tũthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Koguo nyitanĩra na ithuĩ, ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi, nĩ lecturer wa JKUAT, na tũrĩ na Franklin Wanyama, nake nĩ HIV and AIDS activist. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Mũtigetigĩre kũngeithĩka, ngeithĩkai rĩngĩ, mũrĩega? Nĩ makenga nginya ona nĩ makena, koguo nĩ ndamenya ndereti ya ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩ njega biũ. No tũtanambĩrĩria ndereti itũ, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno Reverend Alice Njoki wa Mbogo nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa St John ACK Mĩrĩma-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ũikaro. Reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie nawe Joseph Mwangi, njũrie atĩrĩrĩ, HIV and AIDS hĩndĩ ciothe twagweta rĩ, nĩ wega tũmenye statistics kana nĩ namba ya andũ aigana, nĩ andũ aigana maracaba kana matuĩkĩte affected na HIV and AIDS. Thengiũ mũno Njeri na erori aitũ na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno oguo wauga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wauga atĩ maũndũ maya tũrarĩrĩria kwĩna ũhoro wa kũgwatania kwa mũrimũ ũyũ kana gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS, na kũringana na statistics cia Kenya nĩ iria irĩ kuo ĩ, cirauga atĩrĩrĩ, the new rate of infection kana kũgwatania ngwatanio njerũ ya mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS wĩhĩire mũno kana wĩhĩrĩirie mũno gatagatĩ-inĩ ka mĩaka andũ arĩa mena mĩaka 16 nginya 24. Kũu nĩkuo rate of infection cirĩ igũrũ mũno. No ningĩ kumagia hau another rate of infection ĩgoka kuma mĩaka 40 nginya mĩaka around 55, and especially the married people. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o ũguo wauga mũrimũ wĩkuo, nĩ ũratamba, no gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgomeirwo mũno nĩ arĩa me gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩyo. Na thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ tũgũgĩthiĩ tũgĩthathaũraga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma andũ aya a mĩaka 16 nginya 24 moneke ta arĩo magũmĩirwo mũno, na ningĩ arĩa mena mĩaka 40 nginya 55 harĩa, na andũ arĩa me kĩhiko-inĩ. Thank you mũno Joseph Mwangi. Franklin Wanyama, ningependa kujua mambo ya HIV. Uko na story yako ambayo unataka kushare na sisi? Naomba you share your story with us ndio tuandamane pamoja. Okay, asanteni sana watazamaji. Mi kwa majina naitwa Franklin Wanyama ama ukipenda Mr. President. Na jina Mr. President nilipewa na watu ambao wanaishi na virusi kwa sababu ya activities ama masilahi yao ambayo napigania hapa nje. Okay, mi nilizaliwa HIV positive in a family of four. Mimi ni firstborn na mimi na mom ndio tuko HIV positive alone. Na kwa hiyo harakati ya mimi kuwa na virusi nilijua nikiwa primary school kupitia facility yenye nilikuwa naenda, kupitia support groups zenye tulikuwa tunafundishwa, kwa sababu mum alikuwa ameniambia tu mimi niko na ugonjwa wa kifua na nilikuwa nakunywa dawa za kutuliza kifua ndio kifua isiniume. So haikukuwa rahisi, but kupitia mawaidha, kuongea na madaktari, social worker kwa facility, at least nilimanage kufika mahali penye niko. Asante sana Franklin Wanyama. Mwangi, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ twĩkĩte efforts nyingĩ mũno rĩ cia kũhũrana na ũhoro wa spread rĩ ya HIV rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũyũ no ũragwatanio? Nguga ũndũ wa mbere, ũndũ ũmwe Njeri, nĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kwaga kũyũkia ũndũ ũyũ ta ma ũrĩa tũyũkagia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, atĩ kwamba kũregana ti ta wĩkuo na nĩ ta wĩkuo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũreka atĩ ũratũma ũracangĩra mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Na hingo ciothe o toguo Wanyama auga, o mũndũ o mũndũ kuma mwana mũnini kwĩ kĩndũ twĩtaga age appropriate information. Koguo ĩ either kana mũndũ nĩ gũciarwo aciarwo na mũrimũ ũyũ, kana nĩ gũgwatio agwatio, o mũndũ harĩa amenyera nĩ twagĩrĩ he ũmenyo na ũtaũku ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo wĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Koguo nĩ wega mũno o mũndũ o mũndũ, kuma mũndũ ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nginya mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ataũkwo nĩ ũndũ ũcio. Ningĩ anyiti itemi, especially thĩinĩ wa honge iria ciaragĩrĩrio ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ta kũgondereire gũkagĩa na ũgondereru fulani, tondũ mĩaka-inĩ ya 80s and 90s andũ nĩ kwarĩ na campaign nyingĩ. Koguo maũndũ macio nĩ magĩte gũkorwo magĩkĩrĩrwo ũrĩa mekagĩrĩrwo mũno, koguo tũkahana tarĩ gũcoka tũracoka na thutha. Thengio mũno. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na nyambĩrĩrie na mwanake ũyũ wĩ haha mbere wetagwo Tony. Ha marĩtwa njĩtagwo Anthony Chege wa Wanjikũ, gũciarĩrwo nĩ mwena wa Ndarugo Ward, Gatundu South, na niĩ ndaciarirwo ndĩ mwana ũmwe wa mũmwe, ndirĩ na brother na ndirĩ na sister, na ndirĩ na baba na ndirĩ na mami, na mami eitire nĩ gũkorwo nĩ atuĩkire ena virus ya mũrimũ wa mũkingo. Na rĩrĩa eitire ngĩtigwo ndĩ ika, no nĩ ndatuĩkire ndwarwo thibitarĩ, na nĩ hau nĩho ndamenyekanire na niĩ ndĩna virus ya mũrimũ wa mũkingo. Yeah. Oh, all right. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe rũgano rwaku. O ageni aya twĩ nao thĩinĩ wa studio, ũhoro wa HIV na AIDS rĩ, inyuĩ mũiguĩte atĩa kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, mũiguĩte maũndũ matariĩ atĩa? Niĩ maũndũ marĩa njiguĩte gũkũ matũũra-inĩ wĩgiĩ mũrimũ wa HIV nĩ andũ aingĩ matiendaga kũmenyekana kana menaguo nĩ ũndũ wa discrimination na ũrĩa society ĩmoyaga, ndĩmoyaga na njĩra njega. Yeah. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye ũhoro wa discrimination, tondũ hingo ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya twaragĩrĩria mũno atumia, kwĩna kiriniki cia atumia, no nĩ tũkũigua maingĩ kũrĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, tondũ nĩkĩo mokire nĩgetha twaranĩrie. Ndũkehere mĩtambo-inĩ.